Handũ ha gũkorwo mahurũkĩte mĩciĩ-inĩ yao, aikari aya kuma nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Pipeline gũkũ Nairobi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthama. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa mĩako bũrũri-inĩ gwĩkĩra nyũmba ĩno rũri na gũtangatha nĩ ũgwati andũ gũthiĩ na mbere gũikara kuo. National Construction Authority walikuja mchana wakapima nyumba, wakasema nyumba iko na shida. Hivi ni kwa sababu hata penye mimi nakaa kuna cracks. Aikari aya marauga nĩ makoretwo makiona mĩatũka nyũmba-inĩ ĩno kwa ihinda na ũndũ ũcio nĩ ũratũmĩte ona amwe ao mathame. Nimekaa hapa kwa muda ya miaka 2 hapa. Lakini hii nyumba kusema ukweli, wakati tunawaambia hii nyumba iko na crack, wanakuja na simiti kutoka nje wanafunika. Mtu akihama unasikia akisema nyumba yake iko na crack. Kwanza yangu hapa juu kwa bulb imecrack, kwa dirisha imecrack, iko na crack kubwa. Hata mimi sikuwa nalala. Arĩa maraumĩte mawĩra-inĩ kũrĩ gũtuku makĩoneka kũgagaya matekũmenya kũrĩa makwambĩrĩria. Mimi hata ni vile nimetoka kazi saa hii kulingana na jamu ya kazi, nimekuja nimepata watu wamehama, hata nashindwa nitaenda kulala wapi. Gũkũ amwe makĩrwo makĩni kwaga gũthama nginya macokerio mbeca iria marakoretwo marĩha na iria maigithĩtie kwĩ mwene nyũmba. Aingĩ maraugaga ona nĩ kaba mathamĩre gĩthũnũ-inĩ magĩetha mbeca cia gũkomba na nyũmba njega. Mimi nimekuwa kazi, napigiwa na watoto wangu simu, mamu kuja ututoe kwa nyumba, watu wanahama. Mimi ningeomba hata wacha mambo ya serikali, mwenye nyumba juu ako na uwezo aturudishie pesa zetu, hata kama ni deposit hiyo ya ngiri 8. Na wengine tulikuwa tumelipa na tumekwama. Sasa turudishie deposit na tuongezee kwa ile pesa ambayo tungemlipa na sisi tuende kulipa pale pengine. Nimepata pesa, nimelipa nyumba. Nikasema wacha tu niende nikae, hata kama ni nyumba ya mabati mwezi mmoja, nijipange nitafute nyumba mzuri. Nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra mawatho ma mĩako nĩ marũmĩrĩrwo kuna rĩrĩa ũndũ ta ũyũ woneka akombori nĩo magiĩkaga na gũtirĩ mahĩtia makoragwo mekĩte. Nyũmba ĩno nĩ ya ũraihu wa ngoroba 7 na ĩrarĩ na aikari makinya o 150. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.